Mubango wa kunina ruhonge rwa mohoro na ukinyaniria thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga uratemanirio ni MCA wa mbere Gadson Muchina handu-ini ha mutongoria wari aingi Kamau Murango na urahitukirio ni ajumbe othe. To immediately abolish the state directorate of liaison and communication and to present a formal proposal for the abolishment of this directorate for the assembly's approval. Will as many as are of that opinion say aye? Aye. Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Ruhonge ruru rurari na maabitha 20 aria wira wao kuringana na MaMCA ukoretwo uri gutambia ndeto itari na muthingi na makiria kuhaka ndaka mundu wothe wina maoni ngurani na maria manyitirirwo ni ngabana Waiguru. Na tweciragia riria twa consolidate department ino rimwe ni gukorwo ikiguide andu aitu a Kirinyaga na njira iria yagirire. Na nikio thutha wa guthuthuria maundu maingi muno makiria turonire department iyo tigekoretwo ikiheana maundu ma maheni tu na ukuheanaga maundu maria gutari gucoka kwiraga andu ma Kirinyaga maundu mateho makonekana gatagati turaruta wira mwingi muno na hati wira urarutwo ni ndenda kuga atiriri kiega ni kiendagia. Atongoria ya moigite ati giki ni giconoko kuona ruhonge ruria rwagirirwo gukorwo ruri ndaraca gatagati ga thirikari na aikari a Kirinyaga riu rurikite ndaka-ini uteti na kwagira gitio atongoria aria manyitiriire iturwa na tondu rutingithambika dawa ni kurunina. Undu uria ungi ni gutwiraga thiini wa Kirinyaga ati ni kwina njui kwina nguku iracarikia matumbe milioni 1 o mweri turendia matumbe milioni 1 o mweri na ni turenda tuonio ni nguku icio iri ku matumbe milioni 1 marauma. That is lies, those are lies. Andu a Kirinyaga ni marabota kwionera na andu ma Kirinyaga marauga atiriri matirona kiria kiratinda gikirwo no mbica monaga na ni tondu nituramenya ona ithu atiriri maundu maya ti mabiu. Riu ino turonire nikio kindu kiria kiratuma andu aitu matigakinyirwo ni information andu a Kirinyaga information ira yagirire. Ayu nikio twauga no nginya tume abolish. Ruhonge ruru rukoragwo rumbitwo ni bodi ya wandikani ya kaunti na kuhitukio gwa itua riri ni kuga ati bodi ndiri no ndungitiga gutia watho wa mbunge iria yugite ati yetereire irwa ria gubunjwo kwa ruhonge ruu indi cira wa igoti noguo ungihe maabitha aya 20 mihumu ya muoyo. Ngiributira Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.